Huyu ndake ngwire bwana sifu ajiete akajia nginya ngucia thini ndigo kuitha mithi ya nyina ndana mithi icio citigarite icio niguo kana tiguo mamithi kanyitana moko icio tikunyitana moko ta kunyamaria iciko cia geni citigarite cigana thani ninaga wiki tathambite mwiri ukenderia andu giko giakwa we ayu madre maugaga iyo niyo icama sipo di dai warwana taruru ni thambage ni hinya ni ndwa mugutinda mugunda-ini guthie mami we mwega na wira mwega na biashara Ajab. Oya mzinga rada. Oza. Ukabie. Oza. Ukabie. Oza. So ski. Usiku kuna rolls zangu chwani. Hiyo ni 2500. Kabla sisi adira kwa mzinga. Siku haigi hizo vitu. Usikue mtiaji, usikue. Ndio kwa mtiaji baba. Ndio acha msee. Skiza hapa hivi nataka 2500 yangu. Na bado kuna deni nyingine ya 3,000. Unasikia? Sikiza brother, rodhikirilia brother ujue naweza kunyonya damu ka vampa. Unasikia? Mimi sinyonyangi mali peke yake. Naweza kunyonya pia damu. Nasikia? Acha nikwambie brother, usicheze na biashara ya mtu. Hii ni busy yangu. Yaani mimi na represent Saja God mwenyewe nikiuza holy heart. Umesikia brother? Na unanishtua like niona makia modhuri. Maigwa. So sikia hapa hivi. Nimekupatia mpaka jioni. Uko na 5500 yangu. Kwanza imekuwa kapa 6. Umesikia? Kama utakuwa umeniwahi by jioni. Manzo siki lazima mtawika kwenu. Ginyamathe waku. Ngoja sikukupatiaga iki cheki soka hapo mandira kona wega. Si nongi 360 ka Kiembu unaigwa. Ngoja. Udhikiriria brother wega. Nisikize vizuri. Ndio 6000 by waini. Nioko bonete. Nitakuongezea mali nyingine. Ndio na plugs ya kuma Ethiopia. Kwa Ethiopia man. Nilikuwa na mzigo na ngoja kaingie jioni msee. Na hizo 6000 nilikuwa nimetuma. Siwezi pata kitu saa hije. Wallahi imekuwa wiki mbili man. Siwezi pata. Mimi hata chenye niko nako ni kimoja hapa. Wallahi ni kimoja tu nilikuwa nimebeba for leo. Sijabeba do. Ndakubete rolls chwani mani. Nilikuwa nimekuwa rolls chwani. Nikuete man dikiendo man. Kiria. Pita. Ni rabo amani. Unaniboma nzee. Manze nilikuwa kwa mood zangu hapa hivi, nilikuwa tu nimetuliza hapa hivi. Unajua sikufailigi msee. Unanishikishia man. Sikufailigi msee. Usikia aje, kwanza fanya aje. Abe ubigana nya bedigo ya kajaba bado. Gani ndi kido ya niko tu. Niko zero. Mani oh nakita isi mani die na kimwe tu kiwaika. Sikiza hapa hivi na pita usinizoea manze. Die nete kudhukia biashara. Niwe die nete kudhukia biashara. Manze ujue ukinikosea kosea Saja. Naelewa mzee. Naelewa. Manze ujue kitu kupata kabla ikamin ukora kwa vizuri tema resources mami hai. Unaigwa? Naona kiria ya Somalia. Kiria kajiba kwanza nikaroge hilo bei. Ilikuwa ngapani. Sasa hizi iko dhao. Na kama nyamani. So manze unanishukishia maana na sifurahi. Pedo yangu saa hizi. Nie dina kimwe no gona ile kimwe gia 50 mali. Serious. Nilikuwa ndakubira sigana. Nilikuwa rolls ngapi? Rolls chwani. Rolls 50. Isi kwa waita 60. Ginyomo ndio wadeba. Kaenda nyumirele biashara. Maana unataka kunitoa kwa biashara ama ni aje? Ushapata plug mwingine ama ni aje? Nakukula mama wewe. Nakukula mama wewe. Visa je. Fatijafika hapo. Pesa za zangu sita basi. Tukinyeta au mali. Kika 6 jinsi ya kwa basi nione ni acha na wewe. Fanya aje? Napatia 2 hours. Umesikia? Okay, tutamaga kwa mani. Utadu. Kaweka tutamaga kwa mani. Biashara ito timerutete miaka mingi fanya aje? Ikaterere. Pitano nileta do yangu. Nimekupatia 2 hours. Hapana do. Tulisema je 2 hours haiwezi msee. 2 hours kesho jioni. Uputa usikie mali venye inashuka. Hebu nipe kitu moja msee.
Lakini uko do zangu. Fanya aje? Unasikia brother? Unasikia brother? Imalina ni nasa. Nimekuambia hivi. Kama within 2 hours comment tolea do yangu. Nitakuua. Kimoja. Lenda kuua. Kimoja. Kupei wewe isha buda. Tuangalie kesho. Nimekuambiaje? Within 2 hours kama utakuwa umenipea do yangu. Tuangalie kesho je. Nakwambia within 2 hours kama utakuwa kuna hata madeni. Afadhali niende nisake kitu. Sawa, unasikia? Nilikuwa nimeweza kunyonya damu ka vampa. Ka vampa. Umhonto si hizo mzee. Na ujue si brushing meno. Kwa hivyo naweza kuuma hivi pata tatu na zapo hapo. Hizo Jeff manze. Nakwambia kesho jioni. Leo within 2 hours. Kesho within 2 hours. Jeff manze. Kwanza fanya aje? Tuishie. Tukishuka ni pedo yangu. Jeff manze. Hizo pedo yangu. Yani ukanyoro kagaro ukore mwe takivikivi Imam gada gudikuruga Tugora gudikuruga Ndago dikurugira na Wasoka we muici ura mucanoku waingirira ndirisa no umera kuo to ni ndekirimo muno gutigita ndahinga mirango yakwa itiguo Imam watindika ndirisa uguo waingira waruta ngasi yako twi utiraririria gwacibu Mami kiungoreci either ngoroge kana gwacibu ni ndigikania na muici Oguthia kuruga ki Mwambĩrĩrie biashara ya mandazi na mĩanga na ngwacĩ sweet potato. Na ici nĩ macanũraga njuĩrĩ wega. Ĩyo nĩ njuĩrĩ acanũra ũũ nĩgetha wĩikare ta kĩrĩa. Ta mũndũ heanaga kiugo. Ndũrĩ mũici no akũnengera ĩno. Kaguarũ riko rĩaũ. Tũthiĩ gwacibu. Twende gwacibu. Tegera ĩno. Ona ndikũhingũra ĩyo nyũmba. Yani niĩ ndiaga kũhanga kũrĩa ndahanga na no ũkora kwa teni. Wadu. Tũthiĩ gwacibu. Kera ĩno. Niĩ andũ amenya gwacibu nĩkũ. Ano amenye gũciĩrirĩria. No gakinya wega. Aici memũkinyĩre fulani. Gwacibu. Mama Akira. Ora kwa tumunike wasibu. 24/7. Una nani atia? Kwa gucerera. Nige mũrigo thĩ, ũgũtigia mũrigo ng'ong'o. Ĩyo ti mũrũguo. Era civoka nĩkĩ? Nĩ mũri wakwa. Ndikaranagia na andũ a mũthemba ta ũyũ. Niĩ no ndĩmũkane. No ngũkana mbere ya kĩraũni we. What has happened? Aria. Chifonie of late need to school form 4 Rĩu nĩ ndĩtũire kwambĩrĩria. Ũgĩka atĩa wetu school form 4? Tũgĩthoma tũkĩiyana mathabu. Twacemanirie na mwanake wĩtagwo Jeff. Jeff nĩwe wĩiguaga itũũra-inĩ nĩwe ũtũrehagĩra indo ici cukuru. Rĩu niĩ ndĩ form 4 nĩho twekorire Jeff agĩũka gũtũtheria compound-inĩ itũ. Rĩu niĩ ndaigua andũ makiuga ũrĩa gĩcamaga ngakĩ ũrĩa Gĩtũĩ. Nyamũ Kinyamũ kĩrĩkũ? kũhaibia igũrũ. Ba kĩbũnda. Kai. Nĩnyuaga bani. Niĩ ndinyuaga nĩ kwendia. Kũhũthĩra kwendia. We nĩnyuaga. Niĩ ndanjia kũnyua. Niĩ nĩ nĩũraka gwĩka thoni gũkũ we. Abotige maitu. Nĩ ũrĩa no kanyua. Maitu abotige tiga kwamba kũrũa. We mwendagia nau. Ũcio wĩtagwo Jeff nĩwe mafia gwitũ nĩwe ũtũrehagĩra. Ti mafia. Etagwo Jeff. Jeff ngĩmũĩ rĩu rĩngĩ ndĩmũĩ. Jeff Ũmũĩ rĩtwa rĩmwe ta mũgate. Jeff Munati. Munati nĩ njuĩrĩ ũhaga. Ndarĩ njuĩrĩ no nĩ kichwa. Mwendagia nau. We wĩtagwo atĩ? Wĩtagwo Peter. Na ndũgekĩre rĩtwa rĩa nyina hau. Peter wa Warigia. Mamwĩrenda kũgana. Tharia, mwandĩka, ndĩtharie, kururĩra.
chua turaini tou ukaje atiriri indo ko jikatho andu are mwekaga ati nao no nau ucio etagwo Jeff no tusupply-agira guku munyu mwendagia nau niĩ na kanda ingĩ twathomana kanda cigana itatu muri atatu ucio wagatikere ta gwate Kariuki wao wa mutumia ũrĩa wanaharĩa kĩanda rũĩ oro thuaga ũrĩa thuaga rũĩ ucio ngi John wao Rutere aya andu no undehere ho no ngenyita na ruwa komongo eno ndirenda mamenyekane nĩ niĩ teka terere tajira horo wa ngasi ino ngasi yauma ku rĩu menye Jeff rĩ niĩ ndarĩ na nĩ andeheire nyamũ 60 sister sidoi nyamũ mithogoto mithogoto 60 rĩu kamwe twendagia 50 ndona na rĩu akĩnjĩra tondũ ndaikara na mbeca ciake mũno batiĩ kũmũrehera 3,000 handũ ha 3,000 mwendagia 60 times is what 50 icio nĩ ngiri ithatũ rĩu akĩnjĩra ndabu atĩ tondũ ndaikara na thirĩ wake rĩu ako kũthia kũmwenderia mbia cigana rĩu nona gaka gasi ke waika nĩ 3,500 plus kũihũria nĩ 2,500 no ka 3,000 nĩguo rĩu ngwenda rĩu ũkũthia kũmũtwara rĩu kena ngasi gaka ndigũkĩendaga gũthiĩ kwendia nĩguo ndĩmũrĩhe no menye madam chief ucio nĩ ucio no atunie ndũĩ thiti yakwa tũtirugaga nayo ngasi ĩno nĩ ya mami cibo ukaiya no tũhũthagĩre ngũ wewe mũruwe ũranjarĩria atĩ haha tũhũthagĩre ngũ njikagĩrĩra ngasi we ũrenda njũragwo makanda ĩyo ti njega mamu kanda ĩyo ti njega reke ngwĩre we waikĩria ho nĩkĩ itigwĩkora itio matũbũcaga twĩ high school rĩu arĩ na mũndũ warĩ kũu thĩinĩ na no akĩmenya ithuĩ arĩa tũtaragia mũno cukuru no nginya okire okĩrwo rĩu niĩ hau nĩho ndekorire niĩ ona nĩkĩo ikagucia nginya rĩu ndwaragia ingĩhota atĩa kwaria na andũ acio nĩ magũtũkora nginya na mami atũcinĩre nyũmba magĩcinĩte nyũmba cigana ona ĩrĩa waiguire yacinirwo itũũra kĩrĩa ũmũthĩ twĩ kũu toro ũmũthĩ kamwĩte taheana namba gĩbũgũ mũgwanja ngai maũrenda tuonane nake mũtikuona nĩ kũhinga maitho wamona ũguo hinge maitho no igananie ngasi na mwana kana gũkũkũra magego maya 07 madambu ĩkũra magego double 0700 triple 7 20 chiu mwete mami matiga macibu ndũkahĩte ũcio ma ngai mwathani ndũkagerie kũmwĩta ũcio ũguo ũreka we haha we ndũĩ kanda ĩyo igana atĩa mami njĩtagwo cibũ kagure no ũke hakwa story hatirĩ thĩna ndagĩka cigana Tivo andũ tacio mekaga atĩa gũthũkĩria mwana gũthũkĩria andũ ciana itũra rĩrĩ Kipng'eno nĩguo ũkoragwo igũrũ rĩake na nginya mũcinga cibũ Kipng'eno we na gwetha kahiũ ũcio na mũcinga na gũkua kahiũ yes kahiũ nĩ koru gũkĩra mũcinga kahiũ wariganĩra gũtemeta na kahiũ Kipng'eno ekuja ndarikana hingo ĩngĩ andĩrĩire kahiũ andĩrĩire ngwacĩ ngĩmũtheca na kahiũ atĩ nyũmba njaga atĩ ndamũthecire na kahiũ njaga ũyũ kũ ĩgwa kwandĩrĩire ngwacĩ gatie kũmakio nĩ mũcinga ambia makio nĩ kahiũ karĩa gakorwo na nyina madam ndenda wĩikare hau ndagĩka ĩmwe harĩ mũndũ njetereire haha Kakini ikarathi madam chifre mbwegze niaje buda mokoro wewe kijana unika ngoma icio igwe rada madam chief to bebe yuko kere bebe eborori oyo keti otherwise niwe mwanake oyo kani ikara wega we gwaciko ni sawa we bwana adabu keti vizuri hii ni ofisi bwana heshima baba pita unamjua kuna deni yangu
And then alikukopea nini? Wewe Si usinigware wewe. sio deni yangu nilikuwa mami tutige kuhania na ngai. Tajira tiriri. Mwana oh ni jitaka waigwa in the first place. Na niĩ ndĩ mwendia wa mabuku ndĩ out there, yani kazi yangu ni kuandika books noigwa nyandika mabuku ya nda ibuku rĩa kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ bona rĩo ndĩrandĩkĩte au Madam Chief. Tajira tiriri. Yes. Ule mithire wake mwina gunake. Peter agũrĩra story book yakwa ndari andĩha nginya ũmũthĩ. Can you be honest with me? Yes. Peter nĩmũndĩkire story books. Do you know who I am? No. Oh ni chief. Ne? Sifu. Atina thĩna. Na chief nĩ Kole mwega. nendo wendagiria na kiale makiendagia. Eh? We, no nafaa giga ciaku. Cigũthirĩra thĩinĩ. No ũrugarĩ ũcio wĩna. We, tajira What tiriri. the fuck ndũkane kũnyita ũguo rĩngĩ noigwa. Tondũ Ndũkane kũnyita ũguo rĩngĩ. wewe twacigucirie tũgĩtiga. Nitakuchinja gũgũthĩnja ũguo. Niĩ ndĩ ngũkũ. Hivi. Wewe. Kathi wambe ũthĩnje nyũkwa, ũthĩnje. Ikoragwo mami na ndikona baba. Nĩ ũkĩmetha. Ndaumire matu-inĩ ni ndagũirie ũguo Banily Land. Ikorobia rĩrĩ. Nĩ We, ũroneka. tajira tiriri. Yo ni pangirio tu. First of all, forgive me, nyoka nikugucia gucagia. Na ni ndigucagia. Na ciana ona cienderia niki? Ni gutire You mwana. are the dealer. Dira wake. No, nikigure madam Madam. O nikio thĩinĩ ndikire tũrarĩ. Ngoragwo ndĩ representative wa nja. Rĩu kĩndũ gĩtagwo Holy Hub. Holy Hub. O ndaramenya ũrĩa arauga. We, tathi njeterere harĩa. Kuja. Amka. Tabe. Wewe, Tabe. Sini yangu. achilia. Rudisha. Taujua nitadeal na wewe kwa Twende, penalty. twende. Unasikia? Come on. O nĩ aikio thĩinĩ. Ni no ngũrani ni ngũthi Nairobi. O ararara thĩinĩ ũyũ. Ona. Nona. Ona ngĩamba kũborwo cibu. O mbecirie nacio nĩ nyingĩ biũ. We, no make sure no matingiraga na kindu fere. Tajira tirifika. Tanjikirio thĩinĩ onake akoragwo kũu nĩ mũndũ ũcio. Yes. Woi. Amume Niĩ thutha. kaba njũre niĩ. Ikara the house. Arathi. Utamfuata. Tuikare na mnadi. Atiriri, niwe ndagidira tomoaga miaka igana. Kasha. Urwacia ugiciria Kasha. kuri amaica. Umesikia? Miaka 6 miaka 10 miaka ki. Okuorera njera. Nyima nĩ gũbũci mabũcire cibũ. Mami ona nĩ oĩ. Ona mami ndarĩ amenya nĩ kũmũhitha ndĩmũhithaga. Magofo Atĩ nĩ njũĩ kũmenya andũ ĩ. Muona kahiũ kauga kuga nĩ agwĩka ũũ. Ndarĩ ho. Nĩ ngoragwo ho. Nekaga ndu. Ni ndiakwĩra nĩwe wacinire nyũmba ĩrĩa ũraiguĩte na harĩa kĩanda. Mboi ĩyo yarĩ ho ĩkĩrega kwendagia. Yarega kwendia magĩũka hwainĩ. Ũcio ũngĩ kwanza na arĩ na gwĩkwo atĩa? Arĩ na mũcinga akĩigĩrĩra haha. Aigĩrĩra haha mboi ĩngĩ ekire atĩa magĩcina nyũmba. Na mũtirĩ mwamenya. Rĩu mũrenda mami ona yo cinĩrwo nyũmba. Nona twĩna ya rumu ĩmwe tũikaraga hamwe na ndĩ mũruu. Tũgĩtige kũrua tũikarage hamwe ũtarĩ mũruu. Niĩ mami itũra rĩrĩ ndingĩikara rĩngĩ we. Nĩ mwahĩtia. O ngũmwĩka atĩa rĩu? Meka choma, nĩ mwahĩtia. Kitamba ikare ha na ndugathi kundu. Kisero. Rũgama Harĩa ĩra nĩ cero. Sina gasi. Tiga. Wĩra ngasi kũ. Umwana ũtũ nĩ mũthũkie cibũ gwĩka atĩa rĩu ndei. Ndona haha hena kijana. Na mwana waku rĩ. Pia ĩyo enayo rĩ. Mekĩrĩte nĩ mwanake ũyũ. Nona mwanake ũyũ ndamburi njega. Ũno ũhiro. Mwanake ũyũ. Wathiĩ wakwendia. Ũyũ. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ. No nginya nao aya mekire kũruta evidence. Tondũ ũkĩnyita mũndũ atarĩ na evidence. But fear ĩrĩa na mwanake ũyũ rĩ. Mwanake ũyũ ekũra na kũra. Ukananyita. Rĩu nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ. Mwanake ũyũ nĩ ũkũmwethera mũndũ mekwaria nake. Akĩrĩ na arata. Arata acio no makũmũte. We akorwo wĩna bata na mwana rĩ nĩ ũkũmũsupport. Ũtige kwamba kuona ũrĩa egwĩkĩte. Wanyita. Twendaga kũdeal na mĩrita. No ti ciĩko iria ciĩkĩtwo. Mwana ũcio nĩ ũigua akiuga ũrĩa mekagwo. Rĩu angĩigua rĩu nona rĩu rĩ we nĩ gũgũ-safeguard aragũ-safeguard ndũgekete ndũgacirĩrwo nyũmba. Kananyita. Koguo problem iria twĩnayo rĩ nĩ nene gũkĩra ĩno yaku yake.
nene gukira no igi mwana atumia wagi ucoke mucirage na nginya na mugicira ri riu ne kurekereria eko gituka mena kiria citagwo ndui faini angihoro faini ndire ndatiriri bodi hau ni ndire ndatiriri korwo na kiere no metikire kuruta wira ri tondu of course gutire thirikari ingi kwato kungiaga aira maguthi kuruta wira riu umone akuteithia wakwa Fita ni aguteithia twagethire muhatawe atiriri Fita karazi mungithi gotini no mucire nie de willing as long as ucio ndakauma nie de willing kumuneana hena murata ungi ungikamukwa murire ni aria ngwirire mandigite kirona makiguaga ruo muno imagine jeshi reo de to shinete ya itora jeshi reo de tuthukitie ya itora no riri atiri cifu toko mwana wa mani mugwatie mutungu ucio ono ucio hona waje kugia andu guku itora ndagicina mama ndagicina ona we nama ndicua oro gethimo ndithakame clean riu ri ndienda withino utai anake mwanake nigetha ahote kumuhingurira mastaka nigetha ahote kumutwarithia na mbere no nginya kuge na ira makwaria horo na mauge eka na makoro mena proof yes ni ngumareheni kuri matigitie nyamu ino ni sikere kwa itura-ini hai tha icio ngijira chifu kurehere ciracona uyu ndeke ngwire bwana cifu anjiite akajia nginya nguo cia thini ndigukuitha mithi cia nyina ndana mithi icio citigarite icio niguo kana tiguo mami ndikanyitana moko icio tikunyitana moko takunyamaria iciko cia geni citigarite cigana thani ukawa wakwa karabai ni endirie unyitaga na andu anyitaga na magego maya make amcia kuna wa nguro uyu mundu mugima tezimiri cia koni cia mundu mugima wada kunyita ciake unyitaga naki na kamute ukendia nginya thura yakwa ina giko we giko giki we ndio na nginya kirumi we ukaendia thura cia maitogu mbagusie fa thura cia maitogu ukendia we kwani hata kama unasema unajachoma kwani akili imefanya nini mwana ni agusagia fangi ni nyuaga ndio nginya ndihethie Jeff ni muci chef ni wago niwo na gituika ri ukagera thurwari cia maitogu ukajuka na bura Jeff niwe unjitagia niwe wendagia tini ni no kuoya cienda uiguaga ta ciendagio ku icio thurwari wagitwa thurwari na giko yendagio ku sema kanya ikombe manywa nginya joy ciuthika kuika ati kuruga joy ngai mami ma serious kuruga joy ugumwika atia ni mwathani kuruga joy ndo itura magurukite na giko giakwa wewe unaweza fanya kitu kama hiyo tekongo hebu fanya hivi na nini na gari wa samakedo idio matwirire waingira guku gutire kuma ku ninaga wiki tathambite mwiri ukenderia andu giko giakwa we ayu madre maugaga iyo niyo icama sifo ndi ndaigua rwana ta ruru ni thambage ni hinya ni ndwa mugutinda mugunda-ini guthie mami we mwega na biashara ego ne usagia no please sifo dako ni ndigetie thurari icio sifo ndigetie thurari cia thini icio Jeff ndakage ire yakumiruruka neregia ya katoni ni ndari gongo mwira ate niyo nao fati guthisa wewe mwana kahua na kiongoro uthiugire kiongoro uthiugire ana ciaku ndiramarehio mu baika cigana ikomi akire itura sifo ndureke mamithie ndimarehe na kabagia ciarite mwitu akahurio sangi ukira ukana na mucito uyu utaraguteithia uyu kathie oke na monda wewe uthio kamiendie na ndungiconoka ndakaume please atiriwe ni tikwega ati thurari ni ciraruga njohi itura rira nona marika karo igakorwo haha ni uraima njiri makabatirira kia mutumia na ndigwa kwanza ina mweri nicio ire njega iwona cia koitiko na mweri to ndakiheie mieri iyo ikiona gore kitukiario mwana watakiri hoi tanjira atiriri uguo ni atia no thina uria wiho munene mwana wacoka akenderio njohi iriku o iyo agukinywo iyo riu acoke anyue giko kia njinda
Ani magai. Sasa. Na nikio nake mari kuguru. Na nikio mararita na kuguru. Nikio mararita na kuguru. Tajira. Na mwana ucio anywa gakombe kamwe kau uguo agutura ku. Akaririma. Agutura ku anywa. Uniki kwira atiriri. Ino kesi ningutindikana nayo. Thank you nikurehe mwanake tondu at the end of the day ri mwanake oni ekuheriti. No oyo Jeff nituroha. Ucio no ohiru. Ngogeria juu chini ndaracoka itura. Bwana sifu. Kai. Niki wena kiagu ukihano konigana rimwe thinuke gwako gutiri ni atia. Ona ndacemania na mwana aigereire ndica-ini. Aiyite ngasi ona ndagera murango-ini. Nego tumira magana meri. Na si utume na 10 iguru cia kuruta. Kai. Ndaigua ndamaka muno. Mwana akinyiru ni mitugo eno ri. Eni were gita ginya kurugia uria ndamaka ni atiriri. Ati itura riakwa ri ti kwega. We. No yera mukuruta si. Lekethi, no rigana namba? Ni namba ndi nayo. Oh. Tae ka ati rucio torokanire kana wiki atia rucio wika ati cira kari wari cira ni ningukwira yukuhurira thimu no mwana ucio wakwa ma unyarirwo ni mwana ni mwana ucio wa mumu ucio I'm sorry I'm happy ni uguri to kwaria bwana kifu bwana ndio. Sina ubaya. By the way hari kesi ya ngora haha hari mwana ndika niguaga mwanake witagwo Waigo. Gatikire mwanake wareho haha aiyite meko ya nyina. Riu ndakinjira Waigo no ma contractaga niyo mendagia kinya bangi. Yes. Na riu athi kungirira acio angi they are ready kuruta wira na kuruta evidence uhoro wake. Nicio ni mundu ingeigua tari inde society no ngene yona. Rekea gaikare kuria kwagirire. Sawa. I'll keep you posted. Thank you, sir. Yes.